Kĩrugũri-inĩ kĩa ibuku rĩa peji 371 CS ADEN Duale atarĩria ikĩrekaria kĩa wathani-inĩ wa President wa kana Uhuru Kenyatta agĩtungata ta mũtongoria wa arĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 8. I have worked very closely with all the key leaders in Kenya, the late President Mwai Kibaki, former Prime Minister Raila Odinga, former President Uhuru Kenyatta, and now with the current President, my boss and friend, Dr. William RUTO. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa ibuku rĩrĩ, Duale atarĩirie bata wa kwĩhokana kĩũteti, haha agĩtarĩria ndũgũ yake na President William RUTO, ũrĩa amenyithagia marĩa marahanĩka thirikari-inĩ rĩrĩa maremanirwo kĩũteti na President Uhuru Kenyatta kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2017. Mr. President is now leading us to transform this country. We have a lot of work to do, and I hope this book will alter those who are keen to sabotage our agenda or derail our progress, that we are all working for the people of Kenya. If we win, Kenya wins. Uhuru Kenyatta was not wrong to sack you because he knew there was no doubt that anything was going to be plotted against President William Ruto and you are going to sit in that room. So you must give him credit also that it's because of your loyalty that he had to get you out. Ibuku-inĩ rĩrĩ, Duale nĩ atarĩirie ũrĩa ngahĩha cia thutha wa gĩthurano na cira wa President Kenyatta na William Ruto igoti-inĩ rĩa ICC, maũndũ marĩa macangĩire ũcenjia wa gatiba o nginyagia kwĩgwatĩra gatiba ya mwaka wa 2010 na makĩria mũtaratara wa mwathanĩre wa bunge. Challenges aside, but when it mattered, he was in the right place all the time, and that has also inspired me to be loyal to my friends, because the people who stand with you when nobody wants to stand with you, you should stand with them when nobody wants to stand with them. That these Kenyans need to hear the story on the difficult journey of the ascendancy of President William Ruto to the presidency and the futile attempts to stop him. We'll record that when the time comes. And it will be interesting. And Kenyans need to know the truth. President William Ruto akiuga Duale nĩ akinyũkĩtie ikinya rĩa mwanya harĩ kũmenyithia bũrũri harĩa umĩte. Angĩ atongoria arĩa marĩtie hĩndĩ ya kĩrugũrio gĩkĩ maugĩte ũteti no wagĩrĩre hatarĩ mwĩkũanĩro ona ũthigani. It takes a lot of courage to say the things you have said, but also to have gone through those things and you come out in one piece. What the Honorable Duale has done is a very big step in our attempts to bring to an end the politics of deceit, conmanship and betrayal. Because conmen and betrayers fear being called out. So I think it's a good practice we start calling them out. Mothe kenda CS Duale ugĩte icunjĩ ciothe 39 cia ibuku rĩrĩ nĩ gĩcicio kĩa ũteti wa ũmũthĩ na rũciũ. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.